My brother, karibu sana. Hii niĩ nĩ rĩa mbere kuona Njagi atarĩ jeans na ngũbia ya mũgeka. Niĩ nĩ rĩa mbere. Ũguo Ngai no acenjie mũndũ. Ũyũ nĩ Njagi wĩ kanitha. Ũkomageithie ma no mere korwo nĩ wamoĩ tene. Ĩhĩ no ndũgakĩine. Kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũtũmaga ũngĩkwĩrorera tu ona itakũhota gũka rĩrĩa ndarĩte wĩra nganoga mũno ndiumaga TV-inĩ. Ngũthomagĩra TV-inĩ ngeka ũrĩa gwĩkagwo na ngatiga nĩ ndarĩkia hamwe nawe. Na niĩ rĩrĩa ndonire mũcirika atĩ nĩ egũka gũkũ atarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa kĩrĩa egũthiĩ kũrĩa akoima gũkũ na mũtu ndatũririe maru ngĩra Ngai akũrathimage. Amen. Rĩu kanitha ĩno rĩ ya JCM kuma ũmũthĩ ndĩrenda ngorwo ndĩ memba wa Amen. Hapo hivyo nimechill na Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Ũka John Njagi korwo nĩ ndakũĩ tene kirai mũtikire. Ngai John Njagi agathoma kanitha na agakinyia nginya thaa ici. Tupigie huyu mzee makofi mazuri. Pigia John Njagi makofi mazuri. Hey. Njamba ya Kanunga, ũka, ũka, ũka hande. Nĩ njũĩ nĩ agwĩtigĩra gũka haha no nĩoke. Ũka, mũhei gacĩra John Njagi, ũka. John Njagi tũracemanirie Kameme Friday. Aranjĩra we ndũĩ ũrĩa ũtũrathimaga we. Na aranjĩra niĩ nĩ ngũka kanitha ĩyo yanyu. Ni John Njagi aranjĩra niĩ ndirĩ ndathiĩ kanitha no ĩyo yanyu. Ngai mũraugĩrĩria Njagi ũkĩra kamũhuro ĩkaĩbundithagia. My brother, karibu sana. Hii niĩ nĩ rĩa mbere kuona Njagi atarĩ jeans na ngũbia ya mũgeka. Niĩ nĩ rĩa mbere. Ũguo Ngai no acenjie mũndũ. Ũyũ nĩ Njagi wĩ kanitha. Ũkomageithie ma no mere korwo nĩ wamoĩ tene. Ĩhĩ no ndũgakĩine. Guys, si tumpigie makofi. Wasipewe, ngoja kwanza. Nona angĩ metĩrwo mũtu haha, no maitho me haha. Kinya we mũkũrinũ. Salimia hawa watu Njagi. Kanitha wa Ngai acirika bishop witũ mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ ngeithanie ũguo ngeithi cia mwathani ngeithi cia wendo wa mwathani ona inyuĩ ahũri a inanda na nĩ mũraina wega mũno. Wakĩhoria. Oh. Niĩ wa mbere nĩ ndanyiha mũno ndĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na nĩ ndacokia ngatho mũno bishop. Nĩ ndũraga ndĩriragĩria mũno gũka nyũmba ĩno tũhoe hamwe tũrute wĩra wa Ngai hamwe na nĩ ũhehenjete ngoro yakwa na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũtũmaga ũngĩkwĩrorera tu ona itakũhota gũka rĩrĩa ndarĩte wĩra nganoga mũno ndiumaga TV-inĩ. Ngũthomagĩra TV-inĩ ngeka ũrĩa gwĩkagwo na ngatiga nĩ ndarĩkia hamwe nawe. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa gĩatũmire mũno ũhutie ngoro yakwa nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai athĩkagĩra ithe kana tiguo? Mwana athĩkagĩra kĩ? Rĩu athĩkagĩra ithe ũcio ũtũũraga muoyo ũcio wakũheire ũũgĩ ũgĩtĩkĩra kũũtungata na kũroraga ciana ici ciake. Ciana ici ũroraga na njĩra nene ũguo nĩcio itũmĩte ngoro yakwa ĩgucĩrĩrio nĩ ũtungata waku mwega wa kuonania atĩ to matu-inĩ ũmeragĩra nĩ ũmeragĩra he ithe wĩ handũ wĩ thiri-inĩ na nĩ amuonaga hĩndĩ ciothe. Amen. Naguo ũtungata wa Ngai ũrothiĩ na mbere na gũkũiyũrĩrĩra ũthiĩ na mbere na kũrĩithia ng'ondu nyingĩ na ithiĩ na mbere na kũmenya Ngai na njĩra ĩrĩa ya ma. Kũmenya Ngai ti gwaka manyũmba manene. Kũmenya Ngai ti kũgũra mĩgũnda mĩnene, kũmenya Ngai nĩ kũhutia ngoro yake. Amen. Na niĩ rĩrĩa ndonire mũcirika atĩ nĩ egũka gũkũ atarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa kĩrĩa egũthiĩ kũrĩa, akoima gũkũ na mũtu, ndatũririe maru ngĩra Ngai akũrathimage. Amen. Amen. Tondũ andũ arĩa aingĩ maragia ũhoro wa Ngai, 95 harĩ 100 matiũĩ gũtungata Ngai na ciĩko, mamũtungataga na kanua, na kanua no ga tũhũ tondũ gũtirĩ kũndũ gagathiĩ. Ciĩko ciaku nĩ igũgũtwara kũnene. Amen. Amen. Ciĩko ciaku nĩ igũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe Ngai agũkũrathima nakĩo, gwata mũtumia, gwata ciana, gwata gatĩri, gĩgũtuĩka kwagĩrĩra mwĩrĩ ũyũ waku na gũgũtongoragia na njĩra njega, tondũ nake thoguo nĩ arĩgũikaragia. Amen. Ngũririkanie kĩa mũico ngwĩre, watuĩka mwana wa Ngai, tondũ na maandĩko no ngĩthomaga, ũũgĩ ũcio ndĩ naguo ti wakwa nĩ wa Ngai, na nĩwe ũnginyithirie haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩra njĩkire gĩkanitha ndige gwĩkĩra kĩndaci-inĩ, na nĩkĩo ndoka hana nyũmba ya Ngai. Ngwĩre wĩra ũcio ũrutaga, na andũ arĩa makwĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai na ngoro ciao thĩinĩ, gũtirĩ ihiga kana mũtĩ ona cuma ikaharĩrĩrio igũrũ ya mwĩrĩ waku. Amen. Amen. Igũtuĩka ciothe cia kũhenjwo na kũhurunjwo na njĩra 7, tondũ nĩ ũtuĩkĩte mwega na mwega wa Ngai ũrangagĩrwo nĩ ithe wao. Amen. Koguo tũrute wĩra wa Ngai twĩ hamwe, tũrute wĩra wa Ngai twĩ na wendo, tũmwĩhokete, tũmwĩriragĩria na tũnyihage, tondũ nĩwe ũtungata witũ wothe. Rĩu ũmũthĩ nĩ nderanĩire thimiti 10, ngĩra Njoroge James, Njoroge James rũgama. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri twambanĩirie nake tene mũno, nĩ mũthuri tũthiĩte nake kũndũ kũingĩ, nĩ twĩkĩte nake maũndũ manene ma kũgocithia Ngai ũcio ũtũũraga muoyo. Rĩrĩa warĩ na bamĩrĩ haha yumĩte Maĩ Mahiũ, nĩ ndanĩrĩire nĩ ngũheana thimiti 10, na ngĩmũtũmĩra message no gĩcianĩrĩra, nĩcio ici ndarehe. Amen. Ici nĩ 10,000. John Njagi amekuja leo Sunday hapa tukijenga nyumba ya Baba Shiko ule wa Maĩ Mahiũ. John Njagi aliambiliana simiti 10, na ndio hizi ameleta, ameleta shilingi 10,000. Mpigieni makofi mazuri. Dungu shika, utaweka kwa hiyo akaunti ya Baba Shiko ya kujenga nyumba yake. John Njagi ni ahigia kiriko giake na ni arehe thimiti 10. Mumpigie makofi mazuri. Na he muthuri turokite nake Kameme ri turokite nake anjira ni akurehe thimiti cigana ona Kamugo wiha ndukihiuhange uka Kamugo ona we ugikinyange mathabahu maya ukiume haha wi muthuri murathime ugithie kuruta mawira maku ukorwo wi kiumbe kirathime na njira nene. Niĩ nĩ ngenete nĩwe. Na no one mũndũ akiuga atĩ John Njagi ainaga ndaci. Na githĩ ndareka gũkĩra mũndũ ũgocaga. Ũyũ wetagwo Kamugo marokĩte nake Kameme Friday. Na wĩtĩkie nĩ ndĩnyihagia nĩ niĩ ndamaceteire macini. Githĩ ndianyihirie? Ciugo cia ma. Ũrĩa ũcetaga macini ndarĩ kuo, nĩ niĩ ndacetire. Ngĩmacetera maine ndaci. Kamugo geithia andũ ayo mere hai. Maigue Ũgeithie wega. Bishop. Amen. Geithia andũ aya maigue ũrĩa ugaga. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ makwa ndirĩ na maingĩ, ngwendaga o kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarekanire na Mr. Ben. Tũrarĩ gwa Kameme mũthenya ũngĩ na Mr. Njagi, na akĩrĩra Mr. Ben nĩ egũka kũhingia kĩrĩko kĩrĩa eranĩire nĩ ũndũ wa andũ a Maĩ Mahiũ. Rĩu na niĩ ndĩrakĩra Njagi tondũ ngĩrĩ o PA wake, na no tũragĩteithania maũndũ maingĩ, ndikũmũrekia no nginya njũke nake ndĩmũwakilishe, nĩ tondũ rĩrĩ twakĩrigwo kata kĩrĩ arata. Rĩu no mũkĩrigwo Njagi rĩ okire ũrĩa iki, ndĩmũnyitire njĩra na ndamũrehe, na nĩ ndoiga andũ acio a Maĩ Mahiũ anao matuĩke a kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ tondũ ti kwenda kwao no maũndũ marahanĩkire, na nĩ tũĩ macio tũtingĩmoria maingĩ tondũ mekĩkaga kwenda kwa Ngai. Ngĩrĩkia, Ben, nĩ ngũkwĩra ũkinyĩre o hau, he andũ aya ndawa biũ ingĩre mwĩrĩ na ũmahe ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ njĩra ĩrĩa ũgerete Nĩ njĩra ya ma na kĩhoto. Amen. Ciana ici othe nĩ ciaku na nĩ kũrĩ ingĩ igũka nyingĩ. Niĩ kĩrĩa ngũhoya, mahande mbegũ ya wega na mbegũ ya gũtũra. Amen. Tondũ kũrĩ marĩ o gũkũ maratũhanda mbegũ itaramenyaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, matarenda kũmenya tũkoimĩrĩra kũ, marenda kũmenya tũgataha kĩ kana tũkagaya kĩ. Niĩ ngũkũhoya o ũguo itĩrĩrio maguta macio nĩ Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmahe ũhoro wa ma, na wona mbũri kĩrĩa kwene mĩrĩa nĩ kwene. Amen. Yaima nja ya mĩhaka, mĩrĩa nĩyo ima. Tũtikandirĩre mehia, tondũ andũ aya nĩo makoria wĩra ũrĩa ũkũmarutĩra kĩrĩa makagaya mũciĩ wa kĩ. Wa matu-inĩ. We ũtanjũĩ, ndicenjetie rĩtwa. We ũnjũĩ, ndicenjetie rĩtwa. Njĩtagwo David Mugo, kana ngetwo Kamũgo rĩa mtaa, na no ngĩrutaga mawĩra maingĩ gũkũ na gũkũ, nĩ tondũ nĩ ngĩkĩrutaga wĩra wa supply na construction, na kuo kũu kwa maũndũ macio megiĩ wonjoria njũĩkaine Kamkam Limited. Niĩ ngũkinyia hau na kĩrĩa ngũkĩte nakĩo nĩgetha sindikize mũrata ũyũ wakwa, na nĩ ngũkuĩte ciringi 5,000 nĩgetha nao andũ acio matuĩke a kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Amen. Pigia Kamogo makofi mazuri. Ndung'ucoko haha oe 5,000. Kwa hivyo hiyo familia ya Mai Mahiu, John Njagi ametimiza ahadi yake. Wapi Kivu? Oh. Umuthi tondu Njagi akenetio nĩ ũũ twĩkaga, gũtirĩ ũndũ ũrehire Njagi gũkũ. Araugire we arehwo gũkũ nĩ kuona amami ao mũndũ akĩinũka na kamutu, tondũ nĩ amenyaga kamutu kau nĩ ahonokerio magana maigana. Rĩu Njagi ũgũthiĩ harĩa ũheane mũtu ũcio gũkenetie, thiĩ ũrũgame harĩa na andũ aya angĩ mũrũgame tuoe kĩrathimo, nĩgetha aya moya mũtu makoima mainũkĩte. Amen. Mũmbwo o mũndũ mĩtu ĩigana ke tũrĩe kanitha gathira tũkaumania gũkũ kũigwo kĩganda. Praise the name of the Lord. Aya nĩ atumia a bazu a kanitha ũyũ. Hena ũndũ ũgũtigĩtie, Njagi? Harĩ ũndũ ngũriganĩirwo. Rĩu kanitha ĩno rĩ ya JCM, kuma ũmũthĩ ndĩrenda ngorwo ndĩ memba wa Amen. Njoroge James, harĩa memba makinyĩte rĩu ũnjĩkire next na ũndũmĩre membership namba yakwa na ndutage wĩra kanitha-inĩ ĩno ta memba wa kanitha. Amen. Na ũkĩamũrĩra athuri wĩra, ũkanyamũrĩra the part of this church. Wazee. Na ndũgeke ũguo wĩna guoya na ndũrĩ na nganja. Wĩra wa Ngai ngũũruta kĩhinyio, itena thĩna, itena guoya, itegwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩ andathimĩte. Thank you. Ũranjĩrire andũ ũtigĩtie, ũranjĩrire we nĩwe ũramba gũka, arabu family. Ona family yakwa ĩrĩthomaga gũkũ, ona mũtumia nake gũtuĩka o memba na arũmagĩrĩre mĩtaratara ya kanitha na ũrĩa gũthiaga, ona ciana ibuate njĩra ũyũ. Gũkũ nĩkuo Ngai ararathimĩra andũ ake, na gũkũ nĩkuo kwĩna ũtheri, na gũkũ nĩkuo kwĩna njĩra, na gũkũ nĩkuo kwĩna ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩkuo Amen. tũgũikara. Amen. Tumpigie makofi. Anjĩrire Friday niĩ nĩ niĩ ndĩrambĩrĩria Sunday. Sunday wengi mũtumia wakwa na ciana ciakwa nao meke atĩa? Ũngĩkona kĩhonoko-inĩ ndũragucĩrĩria andũ, wĩna thĩna. Praise the name of the Lord. No githĩ ndinahaha ngoiga wĩra-inĩ ta ũyũ Ngai akareka ngahotana, nĩ nyambĩtie kũhotana. Watu wote wasimame tuchukue baraka. Sasa angalia mwenzako.